Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu Gĩtonga Mũkũnji nĩ atetetie ũgai wa kĩgĩna kĩa CDF kaunti-inĩ ĩyo. Mũkũnji augĩte ti kĩhoto gĩcigo kĩu kĩa Manyata kĩrĩa kĩrĩ na arutwo makĩria ma 15,000 kũheo mũigana ũmwe wa kĩgĩna gĩa CDF na gĩcigo kĩngĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩrĩ na arutwo 1,000. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana basarĩ, mũmbunge ũyũ augĩte nĩ akũrirũkia ndereti ya ũgai wa mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo icigo ciothe cigananie gwakinyanĩra nĩ ũgai-inĩ wa mbeca. Manyata constituency ambayo iko na shule karibu 170, ambayo iko na watoto karibu 15,000 mashule, inapewa pesa the same na constituency ingine huko ambayo iko na watoto pamoja na wazazi na kila mtu only 50,000. Mimi nimesema na nimeanza kutayarisha bill ya kuleta kitu naita one man one shilling.